Izilo Saturday nikaikaraga na wasiwasi. Una thina ndiri. Kangionire guest waingira wina kigoti mundu wina sura ngumu ri. Kabaga koima. Riu gatuma changa. Ogwitigira. Ngamura apana mwambia rudi si makarao. Saizi tiga gwitigira. Tia gwitigira. Una thina wake riri. Hau tungiaho mwaka tungithi tuho miaka 20 for example. Omenye na Stacy ndari mwana. Ogerere ere nayo. Nona Stacy agacoka gukwe 57. Na akoro ni arwarire murimu wa magego uria wetagwo meno gupusi akoro okire wina murimu wa magego wetagwo menopause no ni ngethie miaka iyo ni ngethie miaka 20 I don't have anything to lose. We sawa. Ni ndi sawa na doga nuka ko ndi mukuru. Ona top. Na top no. Agekora kada mundu wetwa Adrian. Munene. Ena family. Adrian yagitwo guko na. Rose Stacy akiuka kwambia gwetha mundu. No to mo advice no imana mundu njera. Ko na gakoro ya atumia. Anyway, oka goko kwera gandu we West no biaka twendira oka gutiri mundu kamenya ni kwa Stacy wa digital. Ni ndeta wa Stacy wa digital. Ni ndeta wa Stacy wa digital. Na kaga na wa kirumba tukio huo. Akora na wa kirumba. Na newe wa sogothire. Ni ndanyiteirwo gutheka. Leo ni undu uria ingiuga hangĩkorwo hena mundu kwenda mundu mukuru kwenda mundu mukuru ta Bibilia na ngwenda mwanake ndari mayu muno nĩ twathiaga kũrĩa gwĩtagwo Raskanda na nĩ thiĩte ngemi ũguo mũranyona thiĩte ngeminya na ngathiĩ Mlima Fest akoragio nĩ tũjenzi twa what's gaming aterere kathemba riu ri bro tugire tugure bro turagura bro tugura kwa Top Gear. Cai wa muthi na chef Gathemba no uria marutithanagia nake wira witagwo Stacy akiuga Stacy thikũ cia mbere wira-inĩ ũcio nĩ atigĩrĩte mũno borithi. Riu Gathemba akiheana example na in case mangĩnyitwo thaa ici maikio njera mohwo kĩoho kĩa mĩaka 20. Stacy angiuma kũu mũkũrũ mũno ena miaka ta 40 kindu hau tondu etha ici na miaka 20. Na riu kwe mashabiki magicangire guku comment section Tashi augite woi Stacy uko na shida na ke baba wa boy Beatrice augite Stacy fanya jambo Stacy wituma tigai kumuingirira muno.